Maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Migori nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 1 ĩrĩa kũratuĩka ĩraumĩte Isebania ĩroretio Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Suna ya Ithũĩro, Ruben Kemboi, augĩte marakunyĩirwo nĩ mũingĩ, nao maabitha a borithi maroheria ngari ĩrĩa ĩrakuĩte bangi ĩyo barabara-inĩ ya Uriri. Ekũĩrwo erĩ nĩ maretharire, borithi makĩheana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratabania ciĩko cia wendia wa bangi. Police officers searched the vehicle and found 7 bags of sativa caniba, whose street value is approximately 1 million Kenyan shillings. The occupants ran away, but officers managed to tow the vehicle to police station, and I want to commend our officers for the good work that they are doing.